Addis Ababa, Ethiopia, kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa AU gĩkĩrehe hamwe atongoria matiganĩte kwarĩrĩria harĩa o bũrũri ũkinyĩte mĩtaratara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa malaria. Malaria. In addition, we will Agĩtongoria kĩgomano kĩu President Uhuru Kenyatta nĩ atũgĩrĩtie mĩtaratara ĩrĩa mabũrũri maya matacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku kũng'ethanĩra na malaria. I am glad to report that our countries have heeded to this call. And despite the pandemic of COVID-19, countries have provided strong leadership. Oho President augĩte nĩguo mabũrũri maya mahote gũkinyia kĩoneki gĩa gũkorwo maninĩte malaria kaimana Afrika, he bata mathingate mũingĩ ũrũmĩrĩre mĩtaratara ya kwĩgitĩra. The disease is still a major threat to health and development in Africa. For as I said, available data shows that African countries account for 96% of global malaria cases, as well as 98% of global malaria deaths. Kũrerĩkana kwaya gũkorwo malaria matathirĩte Afrika igĩkinya mwaka wa 2030 ta ũrĩa ngwatanĩro ĩno yerĩgagĩrĩra, o tiga o bũrũri ũigire keheri kĩgĩna gĩa kũng'ethanĩra na mũrimũ ũcio na magacĩrithio ũheani wa njanjo na neti cia kwĩgitĩra kumana na rwagĩ. So we are not on track to eliminate malaria by 2030 unless far-reaching strategies are adopted and executed to the letter. And this is why when I assumed the chair of ALMA, we came up with a 4-point legacy agenda, and the 4 key initiatives included digitization and scorecard accountability and action plans. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wabui.